Okambere akundenyite kioya tuthikirerie tutaithura ngome no juru thikirite irikainini tugathurekererie marakara kono uguri uthio waku Kinguga tusoke aria tutereire makinya andona matothio tuthiete ruciaro rwitũ nĩ rwathira kariro mũcio tarĩ na njiarwa ũcio nĩ kũhukaga nĩ tarĩ ndũndũ ndĩmwĩre rĩhũragwo na njũgũ memwe kaitho ndũa nĩwe hurĩte nĩ ũrĩ matũ nĩ wĩiguaga Okambere akundenyietie kĩoya tũthikĩrĩrie tũtaithũre kwĩ ngome no njũru igĩrĩte irikainini tũgatũrekererie marakara kana ũgũrĩ ũthiũ waku Injinia Theuri Mwena Injinia Amo Omoro igwe Kebo Autoka Accessories Utawira baba Auro hiro Etagwo Joshua Kamuthamaki Rũbũrũtha kamuno makiria Ngai tũiguĩre tha nĩ tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ cingĩrĩte thĩinĩ wa ciĩko citarĩ njega ciĩko ta cia ndaigua magĩtwo FC ĩrĩkũ Ngai FC goli tiga ugo gate Kamuthamaki ati Leopard FC te Mathare FC ati angaki kwena FC enge goli etaragweteka no turakioya Ngai mane gutuiguira thani getha maundu ma makoro makinekirira kana makirikirira na tugo wika ciana citu kuria tugucirira ni kuitoi ni kuno Ngai ni agututongoria thaa 4 rira ndagika 20 mutabani wa Coro FM gamiri tuko live Kamuthamaki, how are you doing? Ni de muno I'm good, how are you? Wiriria microphone kana inoke nene je gwito Njua kwetu mimi. Unajua kwenu ni wapi by the way? Onaduru watu la kwanyu. Tune Murang'a. Godo gwito kagodo. Kadara. Utire gari cia thaa ici hu. Ku gari thiraga thaa ithatu. Na ndagika kendo 5 ni woka. Na moka na kayon. Kayaman. Yoma. Kabazenga. Kabubu. Ambali kija. Musoli. Karibuni sana mundu gwitwa Joshua Kamuthamaki ni thengio muno na nitwakena muno nitwirigaine before mapema sana ndio iria tukwiriga na nikio tutetete gukana ndo tutakona kindu ukarora uguo kona andu ani mabe maikarange uguo ra gutire kindu marutaga ona ki andu aria matena nderu matiga matigoke matena nderu matiga. Karibu sana, tumekumii sana. Na bare ya maundu mothe kile ngienda kwamba wike ni wambia tuhe namba yaku ucoke ugeithia andu aria othe uramenye tukirigire mugithi wa hota hii kumaya 07 13 775 085 mundu ngeda kunyita 0713 775 085 na ndamikira kule mwene wa Facebook na nikapini geithia andu nukuhire microphone yako niwe mami ni anyendorera to mami ni akindera ogwele riu tukiwe mami na mutheo haria mari na sisi cia kio haria mari niwe kuria mari ki megwao akuria gicagi to joki maitu ni akwendete by the oh I thank you na turithi kumucerera ndero borwa password Geko kiune kia marika mao. Kama ndo hiyo beli ginya. Tumia yeithia ndo. Rĩu coke rĩu tũgeithie kĩnuthia harĩa ũguo thĩka mena toni harĩa ndũnyina padas harĩa gatito. Bitheta wa padas kana padus. Kũringana kũrĩa wathomete. Kudes kana padus kana ki. Rĩtũ rĩu nĩ rĩnjaga mũno hetagwo padas. Padas. Na nĩ ho gakorwo rũciũ. Rũciũ gakorwo Capricorn kwa mũndũ etagwo Mwaura. Okay. Na manager etagwo Kagwanja. Kuma hau ndikĩgeithia mũndũ etagwo Ndafa. Njoke ngeithie
to ndawa tiga gutheka mani to Kimani wa Maturera kuria kundu wetagwo Gikuyu. Thank you. Mundu wetagwo Pau Azwena. Asante. Na Kimani othe ni makwendete. Tware na haria handu wetagwo Garissa View ende wa Gicero. Yes. Gicoka gicomoka ta mukora. Cia cikata ina. Amaidori tu mitambo-ini ya kule mwana wa Facebook tuko live tuko na Joshua kama Muthamaki Umuthi lazima kashike tu woka gucikithia by the way na maundu maingi na udirikane thiini wa paybill number ya 328 radumira mbeca o ciothe maberia 30 guthi nginya ngiri. Karibu sana thiini wa draw ya 328 tuna Joshua kama Muthamaki kule mwana wa Facebook live ya Joy wa Macharia ni tuigira Christopher Kama karibu sana, Eric Murimi Muriithi karibu sana, Jeremiah karibu sana, muko tuned sana Liza Keiro negando igira ikuigira kule mwana wa Facebook live na tushare gushare kabisa ni tondu wa muthenya wa umuthi lazima kashike. Friday Kenywa karibu sana, Steve KK Mombi niki Mheshimiwa Kioni niki akwitaraga niki Mheshimiwa taragamba Kumosa umuthi piano yake ni ya Mosa na tuna piano ile umuthi ya Mheshimiwa ni ya Mosa. We Mheshimiwa ego ndia rigwa ti tahoria ya kutuigwe ya Mheshimiwa du sirathiko to no nginya tucigwe ogira njira kuri itakigwa du no nginya kati pia na twena cio kana kirite irimo riria riru ireko riria kiria yamu cie chawa tagabia du yaku igana ni yaka Muthamaki njuru du iyo rinjaga ne piano yo no njuru no hindi yo rugino igwa atuke tiga wigwe tagabia du yaku du yaga bataka mukebe haya eketugithakena haya twende sasa wetukira du tutigika bas ino nethie gakome Macharia Facebook live tumeanza maneno majambos. tuwe unitapilisira baina pesa ile mani bamona ko Tetagoka Muthamaki na hamwe ndi bashara ciana ciakwa cimagoro ngirumio numagio nacio ninyendaga gukwariria ino ni ndigwo ya wahiki imwendo njariria Gikuyu githungu nikindicaga Tetagoka Muthamaki na hamwe ndi bashara orimo ciana ciakwa cimagoro ngirumio numagio nacio ninyendaga ni gukwariria no ni ndigwo ya wahiki mwendo njariria Gikuyu githungu nikindicaga njeterera tutwarane tiga gukinya manene ona ndie nginya manene ngukinyire tutwarane njeterera tutwarane tiga gukinya manene ona ndie nginya manene ngukinyire tutwarane mama se mama akabwa kwaruga kalolina sauti kula sauti sipona tuko live page ya Joy wa Macharia Melissa Wanjiru na kuona sana Democrat TV. Asante sana Bena Shumari Mwangi, good evening ndijiriga gukuona ukiingira motoka was iyuria gutara amaka ndukanyitwo migwate
gakaga gagakorwo nathie kuheana Ngai mwenda njariria gikuyu githungu nikindicaga he hindi njiriga gukuona ukiingira motoka ngiyurie gutaramaka ndukanyitwo migwate anga makawe ndugakorwo ni wendo wathie kuheana mwenda njariria gikuyu githungu nikindicaga ijeterera tutwarane Carolina tiga gukinya manene Carolina tiga gukinya manene gukinyire tutwarane ijeterera tutwarane Carolina tiga gukinya manene Carolina ni ginya manene gukinyire tutwarane Carolina Carolina ndukero mewe nani ndo ado uri omenyerete Oikenda kujambia ati uwe na dread acia mbathĩte igũta mũrara aina bata ndagũthiĩ gũkuona ũkĩingĩra motoka ngeyũria gũtaramaka ndũkanyitwo mĩgwate na kahoya ndũgakorwo Ngai nĩ wendo wathiĩ kũheana mwendo njariria gĩkũyũ gĩthũngũ nĩkĩndicaga ijeterera tũtwarane Carolina tiga gũkinya manene Carolina ona niĩ nginya manene gũkinyĩre tũtwarane ijeterera tũtwarane Carolina tiga gũkinya manene Carolina ona niĩ nginya manene gũkinyĩre tũtwarane Ache kalolo Simon Karaoke Silvia nakuona sana Pure Mashakri Even karibu sana Simon Karaoke nakuona sana kwa mwana wa Facebook live Shaki Junior wa guitarist thank you so much Oreta wa MC Kamesh Joyce mama tunataka kuona ile kitu ya Nick Dracula umode tekero Facebook na nagoko ngwe when the future is bright Eginya Samido ani text ajira mwana ito sokito siana agwa kuya gutiteithagia DJ Sigos 2x4 Samhong Silver Shields the Shits Sande sana Shaki Junior the guitarist na kuona sana Gaba shia mwenye mwana makiria good evening Murisa Kajim Safi ati uko na miaka ngapi ya nene Anikadea na kuona sana Pade Maina karibu sana dinu wa mutabu wa Shoro FM Gabiru Gai Mere niko niya metava ini kururira We na iwa agasuje gagoto aigo kate watoro Nico, we love you, mama. Chonda. Ondo leu nitwasemania nyumba rero newendaga ninjowe gari na inya kuga Joshua I love you ona akana gutariria uria wiguaga ngoro na ngona tangihoteka Julia njira ningwirire Mwagi Moirone good evening ungienda kwa nasiufa thioga cia njema igaine ungienda kumenya Ngai ithiu thome kĩrĩkanĩro ungienda kwa nasiufa thioga kĩrĩkanĩro ungibatara nĩ wendo oyani nĩngũkũhe Shine Pato Marisa Wanjiro karibu sana Duncan Moriongi Kabaki Asante sana Ivana Morin how are you doing Shavas Kandongo na kuona Royce Gatanga Shamora Baini adred kana inoke Sia kiokerera zio kururira Aria hothe ninyinaga ninyonaga niukaga ngorora gũgĩthũngũtho gatagatĩ kando na ngamenya nyĩmbo ciakwa irakũingĩra ta cindano ndahurũka ũngeithagia ũkanjĩra Ngai andathime Kiana de Maina salimia sister yako Judisa na Lucy Kate Moses Fuforo ungienda kona ciuga thiuga njema igaine ungienda kumenya Ngai thiuga mekĩrĩkanĩro
Ungenda kumenya sino Biukaisha kiremane Ungifatalia ni wendo Oya ni nengukue Kabeni sino neke Sino Nimage komadha hapo Kabala kisino neke Mawaiti Tuka githweri tukoga Theruji Surufu Undu wothe mugindari Mere oro Dalili nesinyonagia Hari undu rakue ngoro No mainda nguheaga Wiruge na wiyore No mundu racaria njiro Ragia ni kwa kerero Inua Shama Kweganithia Ungenda kona ziuga Diukaise waigaine Ungenda kumenya Ngai Thiuthome kirikaniro Ungenda kumenya sinu Thiukaise kirimaine Ungifatalia ni wendo Hoya nie ningukue Sha Rege Weka hiyo kitu ya rege Weka Augo Ale wa muso Muso danoka Kiswahili kina mutasa Ale yao Vene jinaga Nenyonaga ne okaga Kurora Gogethongodho Ligatagate kando Nangamenya nyembo ciakwa Ya kuingira tasi igano Tauroka Ungeithagio Ukajira Ngai andathime Wapi miondoko Ndio hiyo miondoko Sense Ungenda kona siuva Diuga sienje maigaine Ungenda kumenya Ngai Thiuthome kirikaniro Ungenda kumenya sinu Thiukaise kirimaine Ungifatalia ni wendo Hoya ni nengukue Nakea kiingi ngoro Niondo waku wake Ngali wangu ikatea Tuiguane nawe Ndaririkana ndari Miaka mingi mwendo aye Wanduye rulie hanyu Tukiendana nawe Noma sana Pulo Uyu muratandari Tutiahitanitie Angai Wathire ta mundu Wikitio na kiano Agerie guguthaitho Kijikiria moko Kia siate Kigamiario ya kura Igwe Gecema makandu Birizia Waimari Nani ya mugithi wa shoro wewe Noma sana Tejuga budiuga Jadoi mwene kadra kama you doing Don't around asante Duncan Muriongi kabaki hai Tejoi wake oni mwele getira huweka Anastasia Jenga Joi ugabu madira neke murajulia Ewahurire mwana cia ndio kingira thitejie Getiga ngita maithori matuna mawendo Mwakuma we Ndokia kwaririo kimwira Tiara ikeire Kimwira ndari undu hana Thia karore gwake Wakanda watatu thank you Peter Moshami na kuona sana good evening Naguo thino munye ndio rihagirwo thino Akandare Okomugithira kiona gwakwa ndugacoka Sanura tuigatuike tutura karimu Okomugithira kiona gwakwa ndugacoka Oto sana Chakwa Joshua kama dhamaki mitabini ya Shora FM kama Rasta Maina Marion Wamboi na kuona Jonte na kuona sana Nicholas Kingdom Negada mwana makiri ya Emmy Waise na kuona sana Yanda Runero wao Rwada medhi Namotika ya Wahulire mwana cia ndio kingira thitejie
Tiga kita maithori matune maendo. Oi, sokera. Mahurire mwana ciandeo kingira thitiji. Oi, Ngai mwathani. Tiga kita maithori matune maendo. Chukia kwelirio kimwira na yora ikire. Kimwira rĩu ndwana thia karore gwake. Sokera pulo. Oh my. Akuhiuria ciana ciothe. Mundu agacoka gutiga wacoka githi kwaria ni mundu ngiake thio karore gwaku sana. Sokera ienda sana. Wahurire mwana ciandeo kingira thitiji. Tiga ngita maithori matune maendo. Era. Wuriye guguthaitho kinjikiria moko Yuga miario yakwa raigua gicama makadu. Makadu ni matogai. Ani dogadu. Usia ni donga. Gwitwa mabuthi. Anastasia ate joya data cia wendo ai dry we yale mundu ari ate omweterere ina cia ndemano Tuwendo ile tuwendo munye diole hagero thino era makomo githira ngiona wakwandu gacoka isanura ndugatike dutura kalimo we makomo githira ngiona wakwa kunyenda ndagutumire Mombasa iria inene ukangerera ngogoto yandino ndagutumire Mombasa iria inene ukangerera ngogoto yandino oi Regina Kenti siwezi Duncan Moriongi kabaki shiko kwa Jose Gana mwakiria kanyuku wa mwora Negava John Ngure hi shiko wa Jose thank you so much karibu sana Nicholas wa mere wa Jeregei Evans Joy huyo anaitwa aje huyo anaitagwa Joshua kama dhamaki the only star we have kabisa na bea yake iko hapo Mazenga tu tilio domoru ndali Kavikiole moralerie Tena netyo gesitiga Motambotine Mombasa Gutiyo ndomoru ndali Angai Kavikiole moralerie Tena netyo gesitiga Motambotine Mombasa Ate Joy ati wewe ni 24 years alafu by the way wa miaka 23 nikiatuma miaka yako ya dogo Tio, tuliambi uko 24 kama kwa 24 sijaizaliwa doi kare guciaro niye yakwa hau na miaka ne ya mudu ati najua leo upewe jagi ya black wewe stakipita wa Ibosh na kuona sana ndio domoru ndali Kavikiole moralerie era Tena netyo gesitiga Motambotine Mombasa Gutiyo ndomoru ndali Kavikiole moralerie Tena netyo gesitiga Motambotine Mombasa Yenda gutumile Mombasa iria inene kwa Waswahili kangerere ngugutu yandino ya wendo ndagutumile Mombasa iria inene ukangerere ngugutu yandino ya wendo mihito ya wendo ni miuruwe nitumitinge malilivo undoga sona okegabuli akerira ni ikigo endo mihito ya endo ni miuruwe nitumitinge malilivo undoga sona okegabuli akerira ni ikigo endo anakinya ne kanyithithia headphone ateke igwe gai baro ndo enda wakore ne kanyithithia kinya headphone ado ne murura ni mwega na kwenda muru otigokera inye matwire endo meidi ne mutukui iragia wana ado ni murura ni mwega na kwenda muru otigokera inye matwire endo meidi ne mutukui iragia wana ate ne kuna kuweka sana we na tugethi gutengera haria hanyimbo cia gutengera wikere arapu kamwe kabe kugwa wanyaboro ai eri ogwa ikurapu ikare nduke inuke
mwanake ni kwenda muyitu we muhengali no muhe nyumba no muigere kawira kega rucio kore mundu kego aku na joy ni kwenda thuri muhengali no kahe nyumba no kaigere kawira kega rucio kore ka mokogo aku Gai ando ni muru na ni mwega na kwenda mundu tigo kega inye matire ndomithie ni mutukuithagia wana ando ni muru na ni mwega na kwenda mundu tigo kega inye matire ndomithie ni mutukuithagia wana Dona gongo kuira ni o awe na tutengera hiyo tida nene dai watoro no raina kanwan ando ni muru na ni mwega Gai gwe kule watu kwenda mundu tigo kega watu ingi inye matire ndomithie ni mutukuithagia wana maratereva ando ni muru na ni mwega wena u akwenda mundu tigo kega inye matire ndomithie nyuki akene mutina kabeni karamu kauga gatikora buko Tudie ndo agaithio ni mundu tako Brian wamekusalimia sana Lydia Muthoni, how are you doing? Sabas Kidongo na kuona sana mundu tako Regina Kenti gathoni ndira kuona muno makiria Lydia Muthoni gaithika muno makiria John Terraz. Hi mundu tako mamake Faith na kuona sana Joy Jo, mwambie ni anichezee wadigire mwana ambaye wa ithaka adiga ile mwana Shari wa Innocent Sunday sana Peterson Wesh na kuona sana Regina Kenti gathoni negatha Royce Daiga, how are you doing? Na ndira kuona pamoja sana Queen Tabs nyako gaithia muno mundu tako Katla Muthamaki gaithika wangare wa mwalimu ndirakwirira uranyandikira message yaku igoka na password ndikira within 0792 mundu witwa wangare wa mwalimu wa mtu wa Katairo na kuona iende sana Jackie Muhambo hai iwa mumbeke nguririkani utheke wenda kugogwe uthoni wa andago uria twirigite nawe wa mumbeke nguririkani utheke wenda kugogwe uthoni wa andago uria twirigite nawe gethuke wanyoka typing sasa jio ndameona Johnny na kuona sana Jamino, Jerry na kuona sana Dickson, ndio tumeanza sasa. Atia kijoy wangu, kanaje pia ulege Steven wa mamu. Hapa wabe usaje wa mamu. Karis, hi. Jackson na kuona sana Kamjoro, Agnes Mwihaki, Mudike. Asante sana Agnes Mudike. Otugi wali munene wanyakenywa na iretu na kanda siatane sinaga mele na kuna Otugi wali munene wanyakenywa na iretu Era na kanda siatane sinaga mele na kuna Okanaka Friday Night Express ni mugithi Shuma Sune baba wa Saina Shiro ashiko hai Makinya guku kwa soro ingini aria matanjui Aya Maiguaga ngumo nenie kamuthamaki Akinya guku kwa soro ingini aria matanjui Maiguaga ngumo nenie kamuthamaki na nikoma Nuriwali wa Kimere na kuona sana thini wa mutambo Jerry Roy, asante sana Budia Wauba na kuona sana modo atekira kauka dudu haijakuja Aga ni maina watu bros ataendagia scrub ni guarauga agasoso Sharon mtoto wa mama yake Kenya kuna mabara na maebuka mdhamaki yako na mtu ya mekalire jongwe ingine matanjui Uwaga ngumo nenie kamuthama aki Athuri maikarire jongwa ni ndaiguire makiuga Gikuyu ndahetetie ngumo ndaigana mwene Thoita Moini, how are you doing? Nethuo kage karenda kwa muno gakunyika wa jendi gogo wanga risa sande kario kimusubi wanga dhambi. Na makere nyanga na kuona sana Samuel Kigaba nega muno make gai. Na kuona sana producer Kevon ngi yako gaidie mutheo cio muno kama dhamaki wetu sana from Roiro. Asante sana PK Wamso. Done wito wa maito dume wionere
ikeno nĩ nyingĩ ĩkuĩre na ngoro na gucu witũ amaitũ ndume wĩonere ikeno nĩ nyingĩ ĩkuĩre na ngoro. Mzee Mayai na Smoky Maralna, asante sana Maralna Town 3D. Mzee Mayai nakuona sana Kongoni ya Subukia. Piuzi Wama nakuona sana Wango Michelle Cecilia Wairire. Era hapo sana hapo sasa ada makometri huwa du Thoni wa Ndagwa uria twirigita nawe uthoni wa Ndagwa uria twirigita nawe na kandasi atene sinaga mere na kuna na kandasi atene sinaga mere na kuna na kandasi atene sinaga mere na kuna. George Maina Agnes Muthike nakuona sana Kulia Wakalia la Snacks na Kuru pamoja sana Wakanda watatu nakuona sana Michael Gathe goko nekwega muno sana yeah. Era Steve Wama mnakuona wewe toka hapa Mamba Cancel yeah. Carolina nenjoe ne onyenda Carolina nenjoe ne onyenda Carolina nenjoe ne onyenda Carolina nenjoe ne onyenda. Page ni Ashara FM na kutoa live sana nakuonire nitenjine ambathie wiroreirwo nĩ andũ tawe mbica ngĩgĩkwĩra twere gĩcagi-inĩ kĩa andũ tũthiĩ nawe rongono ti kĩrabu ingĩgĩkwĩra twere gĩcagi-inĩ kĩa andũ tũthiĩ nawe rongono ti kĩrabu. Shama Umia Asairetu Akina mwana mbao Ugetia ngũkũ na ningite mũcuba natwarangia ũkĩnjĩra nĩ wanyenda ugetia ngũkũ na ningite mũcuba natwarangia ũkĩnjĩra nĩ wanyenda ngumo yaku yatigirwo kĩrabu ũthaka waku kwendeka Carolina ngumo yaku yatigirwo kĩrabu ũthaka waku kwendeka Carolina mama. Stanley Kiari nakuona sana Stanley Kiari raja mama beira nejo nyonya na watumia Kashi Paul, how are you doing? Na muthenya wa Friday no yagĩũkĩte nĩ wega gũmenyithia atĩ aikari RY kũrĩa mwena wa Friday no yũkĩte mũgithi wa Friday Night Express tukawĩkĩra kũrĩa mwena wa RY Bella Night tupatane Bella Night next Friday mũgithi live wa Friday Night Express tukiwa na Waida Kawaji Lois Ndaiga. Karibu sana Murita kwa Benachi Murithi na kuona Grace Shaira MCA Karis Ito kama nawe wa huruma kwa Shibo Joe newe ngũtũma gĩcagi Edoma Wakinyoka geithie mwendwa Carolina Nawe Joe newe ngũtũma gĩcagi Wakinyoka geithie mwendwa Carolina Wakinyo mwĩre ũine kaba gĩcagi Ndũ gĩcagi kwĩ makwa na marioka Wakinyo mwĩre ũine kaba gwa Coro Ndũ gwa Coro kwĩ makwa na marioka. Era Shamara Joy Mate Joy kesho kuingia ni 500 wapi? Laibona hapana ni bure. Anastasia Jenga na kuona sana Jose Wadaru Stone na kuona sana Jose Wadaru Onegano Regina Kenti Gavani hi Jose Crispus hi Murita Faith Marate good evening Waro itagwa Kunguni ya Subukia Joy leo kwani ya uamuki na ngoja kuna kaila na ngoja tu Dennis Wanjoke Wango Michelle na kuona sana Fire Pondo Gaku Era watu wanaivasha Kenamba Moses Mwangi Ndiye hota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega Pulo Niĩ ndiye hota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega Pulo Niĩ ndiye hota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega
wetia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku niĩ ndihota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega Ngai wetia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku naciarirwo nĩ baba endia agĩkwaria akĩndiganĩria maica maitũ nĩtugate jasho no tiatindaga kĩndũ nĩ baba njũru nĩnjũĩ wĩhumbaga mũcati na thurwa riũrĩ mwena ũcio ti ũndũ njũĩ wĩhumbaga mũcati na thurwa riũrĩ mwena ũcio ti ũndũ tikwenda nĩgĩnyinyanageria na kahora karĩ indo tiga tamaa niĩ ndihota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega wetia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku unaitisha hii kwani wewe ni nani? Kwani wewe kila kitu ni yako. Hau ni ndingĩhota kũiya tũina na gĩthũngũ rĩu. Nĩna gĩthũngũ I cannot steal. I cannot steal you to make you happy. You are happy. Ora, oka. You like this and you like that. All those I cannot see. Go away. You know I've gone by. Kocha. What are those? Soccer lagi ate. Me cannot go again. I cannot go to steal you. Alright, I kill someone to make you happy, Comfortable. You have this and you have that. Have this wet here. You request this in this. That is all those I cannot see. It is your only. Ina gĩthweri. Kiu nĩ gĩogĩrĩtwo. Tũthiĩ, wacha katambe. Ũhoro nĩ news. Ate, siwezi enda? Okuiba, Mi siwezi enda kuiba ama niwe mtu nikufurahishe. Wataka hiki utake kile, hizo zote sioni. ni zako. Mama. Unajua nimezaliwa Rware kufanana na siwezi kuona za nyama na nione za burani kati. Ira kila mundu koia kana joe mundu koige wega. Wetia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku. Nĩũĩ niĩ njoyaga ngui ngathiĩ kũguĩma nĩguo tuone nyama. Oi mai. Tikwenda no nĩ harĩ itangĩona cia nyama na nyone cia mũrĩngĩti. Niĩ ndihota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega. Wetia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku. Niĩ ndihota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega. Wetia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku. Joyce kũgereria twarie na ngoro matũraga kanya nĩ twendanire. Joyce yũĩ na ti kwenda gwakwa nĩ wendo watũmire niĩ ngũtware gwaku. Joyce kũgereria twarie tondũ nĩ twendanire na gĩkũinũkia mũciĩ. Joyce My favorite, by the way. Unabora nyendete muno no kaindiharaga nĩũĩ mũthenya mũgũndaya twaranaga nĩ kinyai. mũrĩro wa mũgũnda twarana ikinya. Nĩũĩ mũrĩro wa mũgũndaya twaranaga nĩ kinyai. Naguo akamenya nakĩ atĩ nĩ waikire. Nĩũĩ ndakikwenda gwakwa no ndingĩaga gathenge. Kangereyo nĩ arata. Mũthenya wa mũgũndaya twaranaga nĩ kinyai. Naguo akamenya nakĩ atĩ nĩ waikire. Joyce Wekere
wekara Joyce kuhereria twarie ngoro geturaga menya nĩ twendanire Joyce na kĩa nĩ kũnigania si ũrĩa ngera ciari mamenya ũtũire gwakwa ngathaga twaire nĩ twendanire na gĩkũinũkia mũciĩ Joyce acoke rwĩmbo rũu wega rĩngĩ kĩa mũico gatarara njoke wacokia ciarĩ atigana na ũyũ wa tugira Joyce akafanikie haya iende Joyce kuhereria twarie ngoro matiraga menya nĩ twendanire Joyce yowe one gĩtunyo mwana nĩ ikagerio mũngo nĩ tũkamenyithia ciari Joyce kuhereria twarie ngoro matiraga menya nĩ twendanire Joyce kiaiga nĩoĩ mũrĩro wa mũgũndaya twaranaga nĩ kinyai nĩguo akamenya nake atĩ nĩ wahikire Joyce yowe ona gĩtunyo mwana nĩ ikagerio mũngo nĩ tũkamenyithia ciari mũrĩro wa mũgũndaya twaranaga nĩ kinyai nĩguo akamenya nake atĩ nĩ wahikire Joyce Johnny ndicona letu rũkoro wokera mũrĩro wa mũgũndaya twaranaga nĩ kinyai nĩguo akamenya nake atĩ nĩ wahikire Joyce yowe na ndingĩaga gategwa ikangĩo nĩ arata mũrĩro wa mũgũndaya twaranaga nĩ kinyai nĩguo akamenya nake Joyce na mũgũnda rĩ wokera Anita sana kuona sana hii imeenda ilienda kitambo sana wekere sha wendo Veronica nikige gutuma unjire ni ndukunyenda nawe twendanire maendi yawe uri mwarimu na ndi murutwo etha twendane andu magathie ngugirire ibuku gwaku nyumba ekangetie rutha ukarira na ni ngarirwo nikigitumi ucio ni urathimo ndirageria ukoma gukarema na manikeno nae ikia ndi nakio ndaririkana ndirona tathiri muko tariu ni wandiga ngithi undu maindia ni nguoya Ngai kanyiri kamwene kamuinagia hindi yake na hindi ikeno wero Muvene Friday rosio ni Saturday kesho ni Sunday watu waende kanisa na Monday watu waende kazi hakuna maandamano oi ndarikia cukuru mwandu anenda kionire wira na gikiga kiuga okaga wira-ini ukaiga ibura maitu njetwo tuonane ukaiga hendanie atengerio tiribitari ari murwaru muno na niĩ ngetia rutha tugathie thinema cia wendo maica ma iguru mama Wendo Veronica watu wakuja wazime studio inataka kushomeka hata ishomeke haina tena tunataka tena huko ni kwa serikali wendo ndirageria ukoma gukarema na manikeno anahe ikia ndi nakio ndaririkana ndirona tathiri muko na riu ni wandiga atikio undu maindia ni nguoya Ngai kanyiri kamwene kamuinagia hindi yake na hindi ikeno
ni wangwetereire shama iwe gidi madawa kwa dioro iwe gidi gayenda no tole nana iwe gidi madawa kwa dioro toka iwe gidi gayenda no tole nana kaida keda watu wa Kataro wamekusalimia sana. Akimesalimika iwe gidi madawa kwa dioro Iwegedi, gayenda no tole nana. Iwegedi, madawa kwa dioro. Iwegedi, gayenda no tole nana. Shomana. Anaroengo Wanaroengo. Shama. Asa, uliroengo. Atile shama. Francis Getao na kuona sana Kajoseka Getonga. Sasiko Ihai, Joy Rita Njeri na kuona sana You Giving Psych. Watu wa Gulf, make sure Bluetooth ziko moto. Watu wa Gulf. Thank you. Anita Linet Mbogu hai. Agnes Modike cameraman Mulika Joy. Kadena kweke goko mode. Pius Chambers na kuona sana. Anita Linet Mbogu hai na kuona sana. By the way mode okukoyo etaginya competence ya. Ya. Wanarongo, wai. Sikia. Noma sana. Iko waneo yagilirwo wanie kaba wendo wito na wele uye kaba niendeti indeke iko waneo yagilirwo wanie kaba wendo wito na wele uye kaba niendeti indeke Sabina Kaderi Alex Wada Mipishori hai Anta Manshana kuona sana Mosa Sivwagi Joy wapi kamane Akuda Era Ianda wasia kura igetho na mama getha maendo wito na eni uiki mwingi one Shama Ianda wasia kura igetho na mama getha maendo wito na eni uiki mwingi one Benny Shumari mwangi na kuona sana Jonte Mwasha na kuona sana Frauta Zikashera na kudirikane Friday nwege uketa tuwe Mogidi live kura mwana waru ikura Bala Nights live Mogidi wa Friday Night Express next tunaifanyia Ruai na dige kigo kire ake amboga iga gondonyo o mogori o kakana agure na mogori zidero na dige kigo kire ake amboga iga gondonyo o mogori o kakana agure na mogori zidero o karage ndogoke karea daidano o hai ina na kaidano matabana mashora FM kama yeru loita moine wapirare nyendire kigo kire ake amboga iga gondonyo o mogori o kakana agure na mogori zidero Jenny Wajiko wa Sun City High America Moshoki High Kendire kigo kire ake amboga kiga gondonyo o mogori o kakana agure na mogori zidero Fred kiongozi nganga na kuona sana kama wama speaker very nice I have never seen this Mare ange kama kolereiro matari meka ino kamutha makindaiga anoma niye ni darega Dani wa kataini na ole dia kataini kora mara wa beka Mare ange kama kolereiro matari meka ino kamutha makindaiga anoma niye ni darega Wani angia dani wa kataini salimia Kena wa moyo period Maga iteka kore mare Borori morareo Borori una na ile ayo Shama Mare ange kama kolereiro matari meka ino kamutha makindaiga anoma niye ni darega Wokera Mare ange kama kolereiro matari meka ino kamutha makindaiga anoma niye ni darega Tony nasakuona sana Tony wangu Magaithe ni kada yako ya keyboard itako Tony Jendo inakuona sana Pegili inakuona sana Alex Kavaya hayo Mahene Kiagora we Tondo ndame otomeko ni muthe ule Wale ya gethwari guku Meti gitahi Wangabe waka
nae gĩcokere atĩ Ngai nĩwe athũire tondũ hĩndĩ ĩrĩa kũmbire na gĩkũre thĩ nĩamenyaga bata waku ona meciria-inĩ make ndariganagĩrwo nĩwe rĩrĩa gũbanga bajeti ndariganagĩrwo nĩwe ndũkanariganĩrwo atĩ ĩno nĩ thĩ na ũgakũmĩtigĩre thĩ ndũkanariganĩrwo atĩ ĩno nĩ thĩ na ũgakũmĩtigĩre thĩ ona korwo wĩ gĩtonga ũgakũmĩtigĩre thĩ ona korwo wĩ mũthĩni ũgakũmĩtigĩre thĩ ona korwo wĩ cita ũgakũmĩtigĩre thĩ ona korwo we ndũĩkaine we ũgakũmĩtigĩre thĩ ũgakua tũtoĩkaine ũgakũmĩtigĩre thĩ ona korwo we gĩtonga ũgakũmĩtigĩre thĩ ona korwo we wĩ cabĩki ũgakũmĩtigĩre thĩ ona korwo wĩ na hiki aingĩ ũgakũmĩtigĩre thĩ ona korwo ũgakũmĩtigĩre thĩ ona korwo wa Sancity ũgakũmĩtigĩre thĩ ona korwo we wa Kamu ũgakũmĩtigĩre thĩ Oi Ngai ĩno nĩ thĩ aca mũtikaingĩrĩre wa Kamu ndarĩ na igego rĩmwe nĩ kipeng sita uga vita Adirozi para agĩturwo ũgakũmĩtigĩre agĩthiginaga gũthigina kĩnjithagia tũcabieti gũkũ ona wĩte wa mũrĩo ũgakũmĩtigĩre thĩ ona wĩtwo Juthubu Gatũngi ũgakũmĩtigĩre thĩ ona wĩtwo Joy Macharia ũgakũmĩtigĩre ona korwo wĩna rĩtwa inene ũgakũmĩtigĩre thĩ ona korwo wĩ mũthuri wa kanitha ũgakũmĩtigĩre thĩ ona korwo hunjagia makarĩra ũgakũmĩtigĩre thĩ ona korwo ũgucie matheke ũgakũmĩtigĩre thĩ ona wĩtwo magwatanĩro ũgakũmĩtigĩre thĩ ona wĩne ũgakũmĩtigĩre ona caitani ahũrũrũkirio kuma ũgakũmĩtigĩre thĩ Aisha no maya Aisha Matthew Mwangi sasa Matthew nakuona sana kabro kangu maũndũ nĩ marĩ njoĩ witũ na mawĩigwe na wikarage gwatĩirie wa mbere nĩ wa gũciarwo ona nĩ waciarirwo wakerĩ kwerera thĩ tondũ ndũngĩgĩtũra thĩ ta ihiga kana ta kĩrĩma ona ũngĩhaica roketi thĩ no nginya ũkamĩerera bas nĩ kũrĩ warĩraga atĩ ndarĩ iratũ CDM makĩratũ aimagara ngo hanini agĩkora ũngĩ ũtarĩ na magũrũ ndũkeyone wĩna thĩna wĩna Ngai rũgendo-inĩ kuhĩrĩria kũhoya na nĩarĩgũtanagĩra twatarĩrie wao waku ũmĩtige thĩ na nĩguo ndĩna ngũthĩ tũthiĩ kwanyitanire ndũkanariganĩrwo atĩ ĩno nĩ thĩ ndũgakũmĩtigĩre thĩ ndũkanariganĩrwo atĩ ĩno nĩ thĩ ndũgakũmĩtigĩre thĩ ona korwo wĩ gĩtonga ũgakũmĩtigĩre thĩ ona korwo wĩ mũthĩni ngoja rugamia ati shida yenu ni mchezo mingi ndio maana napenda Waithaka kwa sababu wako serious ambe othi kule Waithaka raino mũthĩ ũgakũmĩtigĩre ambe ũmũthikĩrĩria wega ũguo maisha no maya gũtirĩ gũkorwo twi serious nĩ mũgithi tu hapana leta stress ni mwisho wa mwezi watu wako na pesa kwa mtu tulipwe tushalipwa sote wa home na kuona sasa iko hai Regina Kanti ndarĩ iratũ CDM wakĩratũ aimagara ngo hanini wokera agĩkora ũngĩ ũtarĩ ona magũrũ ndũkeyone wĩna thĩna wĩna Ngai rũgendo-inĩ ngirĩrĩria kũmũhoya na nĩarĩgũtanagĩra wokera ani joki mushirika penta hai tatamani kwa gĩtengera Mwangi wa Shosho either kama makira Regina Kanti gathoni theka kesho ni Capricorn wa Santo ĩno nĩ thĩ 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 ĩno nĩ thĩ
maisha no maya maisha no maya ihako maguta Sasa mbona kwa getegera baba tu Tiffany Zande sana Agnes Mutike hapana stress hapa hakuna stress bwana sana ungeshi na kuona sana sasa mbona kwa getegera Agnes na kuona sana Shoba Junior kesho ni veka by the roshidure veka torige gramo maisha no maya Shoba kama ujirani sasa iyo piano iko noma sana niguo murita kwa Dennis Wajo Keuga kunyenderia guoya murogi wa kagogo Tiga mbere andu matire matiganite ukundigo muthi ciothe kange gutire watho wandikitwo tuture nawe gutire watho wandikitwo tuture nawe ndehita na maitu gwakwa ndugacoka ringi ona tukiendana tiate wari gathirange kirio raheaga thiugaturire ungi tiwinyuro riakwa tiwandiga ndikaia murogi wa kagogo gwakwa ndugacoka ringi mashe utire macepe ndano ate gathirange ciana twagurire wawa irimo umama menyana na nyina ajoici nene imunene ore wetigitwe itura mucera na mukundwa kunduka gotake nake gutwara githio kigura mithaiga nake gutwara githio kigura mithaiga ndehita na maitu gwakwa ndugacoka ringi ona tukiendana tiati wari gathirange kirio raheaga thiugaturire ungi tiwinyuro riakwa tiwandiga ndikaia murogi wa kagogo gwakwa ndugacoka ringi Dennis Wanjiko na kuona sana mwirore wakaja murogi wa kagogo na kuona sana mureta kwa Jackie pende mamake sasa Jackie maisha noma mureta kwa Jesse Jerry mureta kwa Ivana na kuona sana thank you baba wati Ivane kaja haito kadia gavira nayo musara okane yenya ngakunengera ciothe wanjikarire chapo nini ndarugaga ndaigaga no wendo githe ni nyawa ithito ndaigaga no wendo githe ni nyawa ithito ndehita na maitu gwakwa ndugacoka ringi ona tukiendana tiete wari gathirange kirio heaga thiugaturire ungi thiwinyuro riakwa tiwandiga ndikaia murogi wa kagogo gwakwa ndugacoka ringi ati ndehita na maitu gwakwa ndugacoka ringi ona tukiendana tiete wari gathirange kirio heaga thiugaturire ungi thiwinyuro riakwa tiwandiga ndikaia murogi wa kagogo gwakwa ndugacoka wenda wakwa Naomi twatiganire ati andari enamenya wendo witu tandanire tineja Naomi wendo witu kwaria magwani uria wa maitu ndona momaeni ituriani nituti amoe wenda wakwa Naomi twatiganire ati andari enamenya wendo witu tandanire ti mama kiandage mwenda wakwa Naomi jiguaga urwenda menya wendo witu ariko otauki Naomi iwe ehitaga kajira ndukandiga ina ninga guthomera akaritiga kwaka angoro mwenda wakwa Naomi jiguaga urwenda menya wendo witu ariko otauki era mwe haungire tagokira harona ke shabara Edale wa miaka 15 tukienda nawe wari kaire tuka miaka 13 andajani imweriro kuna muria ngorotho iwendiri utakana tanyoke kenia Edale wa miaka 15 tukienda nawe wari kaire tuka miaka 13 Chiwa home na kuona sana Dennis Wanjoke inakuona sana ungisha Sande sana Kenya Juu inakuona great sana Trevor Skaino inakuona sana Wanyeke John Ivan Sibiano sasa Mark Adams nyegage shopping mwenda kwa Naomi jiguaga urwenda menya wendo itu ariko otauki Naomi wendo itu kwaria mawani uria wa maitu ndona momaeni ituriani nituti amoe mwenda kwa Naomi jiguaga urwenda menya
wendo witu waliko ota okay kaude kaja mukainaga kau kaige ni bako amotomero sio gagura soda Ando jani melio kuna marigoro Udo ewa enirio nakana tanyoke kenia Naomi we etaga Kajina nduka ndiga inaninga Uthomera karetiga kwa kaangoro Ando jani melio kuna marigoro Udo ewa enirio nakana tanyoke kenia Nakuona sana Brian Mtetezi nasikia ukiitwa na Vudha FC. Asante sana Brian Mtetezi on the way kuna mkono wa Doha Qatar. Kawadira Doha we nawe. Asante sana Bia Joshua kama the makirida komo tokiane gano na makiria kama captain. Asante sana Mike, how are you doing? Idiri kama the makimu na makiria mudo medo hutoga wa kabena. Jisa na mainero wa Jojo wa jano. Mudo itaga wa jano waji kwa Sun City. Asante Peggy Lina. Asante sana mwana wana Iva. Sasa kuona sana na Iva shana mwogidi. Ni Alex Kava. Asante Betty Gitai. Wango bewa kamera ya ava negativaro makwanyu Johnny makiama gimwana geithe kagesoni kari KDB shoma ya lawani Walire no kiura kaimana gathoni walire na tari ya mekango gathoni na kigoro mukihetania na mami wanyu gathoni na rekora ya ngecaria mbeca gathoni njoke twike wiki na ginya mucindayo ngirira muno ni mahetia mariko ekire maitu gwakira kara mohitanirie na mami wanyu gathoni ukira kaimana Kamuthama kitiga kurira kamuthama kivito rirariri ikana hau hange uria oikaiganago rirariri ikana tondu ni ndi vakia kori purai ari utondo ni makeina reke kaende Mbogi ya kabenda kaboge koyo wakati unde sana mwasa kuona sana Jakimu Hambo sasa sasikoi Dennis na kuona sana Sadi Gasolai sasa Jaki na kuona Gasani yeah Wegwithie mwana na ngoi ugicoka ukiraga nyungu saka mucie thogora ari gathoni ni nguria andu makigwaga kigwita gathoni magatheka makenga urira gathoni manyidoreire Irish Jambisa akunda kuona ngalirarira muno ndamenya ndi kuria wathire maimo ni ngoro ndi ngeyuria kana nigakona gathoni njukune thayo ine ngohi atwikire mukwa mwana kigwa kigaragara ngicoka guthie gukima irio ngetia ngiraga nyungu ndera mami bitu ni soria kenjera ndarenda kuigua akiuga soria ninde ire muthongo irathi ciake akeruta nguo ciakwa nyumba agicikagia na nja akenjera ndarenda kunyona wake ndina hathara na akiuga mundu uria kahikia ni akari hathareo owo imenda noma sana Anastasia Jenga sani ngasara inakuona sana tana Monica wangithira inakuona sana wagetengera iguaga ndakumisimu no gathoni ngoya mbica yaku namenya ndio ekure wari gathoni ni kiguru tithoka wiki tumaga ngwende gathoni anyore na metuo miega gathoni ni kiongwendete Jaga mbica yaku ndakuona ngalirarira muno ndamenya ndio ikuria wathire ngaimo ni ngoro ni ngeyuria kana ningakona gathoni njukune thayo maina agiire maithori tigakurira my sweet ni njoe kore ndathire munjendi tigakurira maina zauri kia mbogo maina ndo kia nyonire my sweet ni ndakoe pole tondu nduraga Nairobi twahitanire na mami witu akanyingata muci akenjera ndarenda kunyona wake ndina hathara na akiuga kamuthamaki wahikia ni ukari hathara shawara ati cameraman amekula itare cameraman akiona kanire goko wawithie mwana na ngoi Soko kiraga nyungu saka mucie thogora wari gathoni ni nguri andu majiuaga kigwita gathoni magatheka makenga urira gathoni manyidoreire Joga mbica yaku ndakuona ngalirarira muno ndamenya ndi kuria wathire ngaimo ni ngoro
ni keyoria kana ndikakona gathoni njokone thayo Shamara uka kinya mama kamera mito ndagetigirire moko Uga ko mizimu kachoiko ya misako ya ke kuya wathire gathoni ni kaigwa uru tuthaka wiki tumaga ngwete gathoni bana ni ore na metugo miega gathoni ni kyongondete jaga mbisa kundakuona rarira muno ndamenya ndi kuria wathire kaimo ni ngoro ndi ngeyoria kana ngakona gathoni njokone thayo Aidano dakika 23 mutabana wa Shara FM Magamoyeru arada mardini wa mutabana wa shukuru sana ara Friday ya tariki 31 mwezi wa March mwaka wa 2023 muthenya wa mwisho mwezi wa 3 good evening nitakuja wa masharia tuna yo shoka wa maki ya shama wapika maina awa cameraman agara ya te cameraman ge maiki gathoni atikama gathoni niko USA Regina gathoni ni gwarakwira USA Mank na kuona sana mwana wa Germany Joy onyuaga ha domera pebi we onu ya kirabi hi Ivan Sumiano Rahabu Shironjo na kuona sana Dennis ya kuona sana Cecil Kamau Raska Yole hapo sana Kahunya Joyce Shamora Kiana de mai Kedio kanyanga masari mrabad Mwalia cameraman wako akere Kamau jirani, thank you. Kaidano na dakika 24. Anthony Nash, thank you. Kariuki de magana kanua Bandwire ndire karu yoga gotama Sigwa nikere matungutana na iyowe ugure Wetara Igwire agago keigwa ni ugakigwa Nitire agikuria maisha matikere bata Mundu yukuria na ndata kogwe bata Ekondo na gekarie ndewe na magego Okera Mundu yukwete ukageria gukaria Umyo na kumumunya Mano James na kuona Sam Luz Sam na kuona Mano James, God bless you sana. Pato, painter. Hi Joy. Ekwanyitha na view. Muna bena di selector. Joy, please I request kangere karaoke sawa. Okagira ngoko ya mbere. Iyo ni uri ugata ya ngirire toro. Wavera ni kumbuka ukiana mundu muroge. Wa maito muthuku miuthuku magira. Ro igithereraga maisha matikere bata. Mundu yukuria na ndata kogwe bata. Ekondo na gekarie ndewe na magego Mundu yukwete ukageria gukaria Umyo na kumumunya Mundu ucio ni uriku Mara gwitokeni wa ira Adodo Aizo Max na kuona sana Damse Mumo Samu Ndongo na kuona sana Alikiu akukanjerire Nangiigwa mukamwega na choiu Thina itigage thira akinjira kiria ngatia Muthithuke ni utuko negegiukaga Ekarega mitheko maisha matikere bata Adoro Mundu yukuria na ndata kogwe bata Ikondo na gekarie ndewe na magego Ajiro Mundu yukwete ukageria gukaria Umyo na kumu maisha matikere bata Mundu yukuria na ndata kogwe bata Ikondo na gekarie ndewe na magego Mundu yukwete ukageria gukaria Umyo na kumu Ro mathare ni kure dawa cia wendo Ye Kariuki ingitura njarite raini Oro Kenyatta ni kure wadi cia wendo Aya irimu Kenyatta ngiana muci Pulo Ikoro mathare ni kure wadi cia wendo Ye Kariuki ingitura njarite raini
Oro Kenyatta ni kore dawa cia wendo ya iririmo Kenyatta ngehana muci na mena ani arata ni kwaria ciaku wahetani na ndaito iguru riaku tondu hindiri a undu magera message nditaga muto ngaiga mbunga twarodi ni ne wendo waku unyigirite ngana mundu muroge shora sweet ndogoke mwendo ohore kisi nyumane haria ndigetie ora jono miango karia uri muno tondu oragia nere kunyotera shora Joy murata ni thiete matura maingi ndire ndona muciare toria ciarito nyonaga mbeca no ndagwiciria munyendi maeni wata ni toi ni kiwaie kiarutara maeni ayo tikiarutara unyinagira turembo turia nyendete cituri ciothe twaragia cikonio wendo ndakurora nyonago na muraika kana mwari ajino mwe na Mariamu ni ne wendo wako unyigirite kana mundu muroge sweet ndogoke mwendo ora kisi nyumane haria ndigetie ina irimo azana mama aya gigogo ni murata ni thiete matura maingi ndire ndona muciare toria ciarito na mbeca no ndagwiciria munyendi ikabata ni toi ni kiwaire rua unyinagira turembo turia nyendete turi ciothe ciaragia cikonio wendo ndakurora nyonago na muraika kana ta mware anyino mwe na Mariamu ni ne wendo waku shora nyigirite kana mundu muroge sweet ndogoke mwendo ora kisi nyumane ndigeti ngai sweet ora kisi nyumane ndigeti wenda ndego wakwa ora ki sonoka mwane kule ndigeti ora kisi nyumane haria ndigeti ayo shama kaza kiarota dipima kazana kiarutara anditonjera kana kwe mundu wa hinya otakwenda mundu agikwenda kio hinya yekario kidemo makue nyina waturera oranyenda kio hinya yekario kidemo makue nyina waturera oranyenda kio ithena ni athokire kuigwa ono mukana thena ni athokire kuigwa ono mukana kazana vita na yeye nini Brayo yakuza na kuona sana mwasu wamba ugama na kuona sana Moses Mwangi sande sana mtotoko Danizo weina kuona sana Moses Mwangi ndio kuona sochi wa home katana yoe ni sikiza kwa radio kwangu hakuna wifi nyina waturera ni njoe muthurigwa mwire tu ina twarereria aningera miaka yaku orede watodie na ore wabote aningera miaka yaku orede watodie na ore wabote na ni athokire kuigwa na mukana na ni athokire kuigwa na mukana kazana airimo kiarutara yoko igwano watu Aidha ni wajabi waro here sana. Asante sana daddy, we love you so much. Ogwo mwenyarete muthuri cio waku ugunyararite muthuri cio waku utire ngorani itina wa mutere na ningikorwo twenda naye ugidiva ndivae tathira ethe ongi na ningikorwo twenda naye ugidiva ndivae ciathira ethe ongi nyarae ni athokire kuigwa ona mukana ethe naye ni athokire kuigwa ona mukana Sama. Yani. Pasipo. okona
Kanta Mwaura. DJ Bass over there kurumara girl. Thank you na happy birthday DJ Bass. Emara wakata jona majuge mashu majamane sasa. Ndani yakari roto inye madiate kiria. Oda morogo maro andere amaro ine wandikite ate onyonaga ogakua ngaicere na maro ine wandikite ate onyonaga ogakua ngaicere ne athokire kuigwa ona mukana ne athokire kuigwa ona mamayana One hali onyitithanagia na radire ukanyithene mama Patricia ciothe cioka Kasana Alex Kamanda Charles Nagano Emana wa Saudi Cecil mwa Kamau ogwanyara rite muthurisio wako Untie ngorani aitina wa mutere na nige koro twenda na unge diva chathira wethe onge na nige koro twenda na unge diva chathira wethe onge thena athokire kuigwa ona mukana thena athokire kuigwa ona mukana rewa maitho tigira mona au tukinyete twirerete na thina uma tuthukania akuria na ikumbi ogonge na mwigwa cia menyire kumatha kuria na kunyeta tuirio ni ngoya ya igwa gira rukuinene kaya kuigana mingi na kuririkana thina twerirwo naguo matuigite na ndogo tari kuria kunjinuka mwase Johnny Dixon Gothard Kamande Wajiro Madoro Damalo na kuona sana. Hi Joy Roshine Gokala Ibon, karibu sana, tupatane huko. Regina Kent na kuona sana. Samdongo na kuona sana. Mwase Henry, hi Joy, hiyo tisho iko juu. Tisho ni ya madhao kadhaa bro. Manoti Ambulo Sumbaro ya Mambaru imekam na Mambaru Aito ile wadiendo tukota munekoi Mwengo nalito siali igisani idiodoni Kira viena mbura yule mulinda makinyai Bale ya mokayo kabine munu mutu Yambe ajenga maito adhire taikyo na keanoi Ate toge tigwana baba na mwale wa maito Toge tigogo tiriongeru tiriongeriko Baba datorombo ya giatoraga kwangatha Jose Santos Karanja Mashira wa Masharia Sachi wa Home Ivana Morine Jose Santos Karanja Rahabu Shiro Joroge na kuona Anthony Sanaika Ugwa wa Mogithi leo akijao unasalimia wenye unaweza piga tu wenye unaweza piga tu Asio la gaida tiarode mole Bar Bara ya gudi Kabizi Dui Jonte Stara kama mwenye wa waya Negando Wajiro Wandoro kazana sana Naomi Roberts Kuidhithe nonga yule batanake Nenda menyiri ate nyumba itire managira Endi Eria baba kuire kwa gire njege cia munekoi Inge nemburoka joru joke mwaria jage Utonga wothe wa baba wa mburi na ng'ombe Mburoti na megonda cia ndirio kimbungunyo Tukirwo tuthie biu kuu tutire na wakoi Tukirwo tumire bara tugethe maitu Jane Kenyo na kuona sana Ajura roga wada kuwa joy no hule Piu bila huruma Angalia hiyo hiyo si skwebe Inaitwa Dondi Inaitwa Dondi Inakuoga msichana kama ile ya DJ Afro Inaenda unaangukia dhika Toa sonorua Nuko koridoga gore na kusonorua Eric Maina Mwangi Aria thuika yo tigwego wagane twathire Agare matukago tugethaga maitu Tondu kuma tutiga ndaigana ndari kwiyura Marakara manene meriro ni mutino Ngai ni aromboyagia wothe uria mukayagira Ana tutonete maitu tuke na wira Utiga mwawakoraga igima nitugeire indo Maitu rio umenye no turagwe Na mudoga mimi niko Jaba Zoom Kaben Wewe misiko Jaba Mudoga ako Jaba enda kukuona ya Mose Arap na kuona sana Gisha na kuona sana Food Cabres Ate Sibira Kenodia Grace Njeri na kuona sana Jose Suma Otonole Morito Niguaru Twaina Jao umekaa sana bila kupiga binja Niko ndani ya Mogithi wea Shaka badu dike no we Doita kaimuri Aya Doita sasa
kama maspika na kuona sana ng'ombe waka kamera is typing dina bena go type tabitano MCJC retagwo ng'ombe waka kamera no gore ugo thigithagia thingihura ugasagura ukora gaka no hituke nako taru jambetia pita mugoro ni ndudio Kedua wa ilimu ni ndudio ucio ni bara nginya akarigika wangumisha ni bara nyambo Samuel ni bara Sony Paris hai Lois Ndaiga hai bara acio thira gweta Anthony Mwangi Tinao Nazana ino oi kuinia Fudi Grace Joy sasa Cecilia Wanjiko Asemole yaga dirito nao Asemole yaga dudu mwenao Meo mego toma Vedo vito etwe kai todo dike ota Gokirereria Oyo ne mugogo wanjigireire Agothie ndonyo kana nduka-inĩ ndiagonge gwetha tambũri njimwe na ndũkĩrwo mbugi kana gĩcũhĩ ũmenyekage oi kazana ye mũciĩ ũrĩ mũthuri ndwagaga inoro no kanoro gakwa waikirie kĩhinga Ongejeera ngire boriria ndacĩti na ceni na mwaka nĩ njũranago na nĩguo tuya na zati ĩmwe ta ithagu rĩa ngũkũ rĩumĩte ndũkarĩre gakwa maguto kakamumwe ndoi nawe mũrĩmi ndainagwo guoko wa mami na nĩguo karani na nĩma Ivan Zimiano Kadhani Kamanda na kuona sana esi waja imoja sa shua James ndani James Uciuri muthuri ndwagaga inoro No kanoro gakwa waikirie kĩhinga No ngĩnjĩra ngĩre boriria ndacĩtie na ceni na mwaka nĩ njũranago Yari Kimaina Mwangi asante wangu Mishan Asante Kimani Philip Ndĩracirĩtie ngũgũthe ngũmunye igego Ndĩracirĩtie ngũgũthe ngũmunye igego Ndĩracirĩtie ngũgũthe ngũmunye igego Neka Nĩguo agema agego magũthe kĩarũme Eronia ciari aku ngwĩrorere na maitho Ona mweri ũrĩ nja nĩ wĩroragĩrwo Kulo Yoga wathekagia Mena manguru ogwa Amala maki Kupumzika ni mbinguni Hakuna kupumzika Tuamba Ndĩracirĩtie ngũgũthe ngũmunye igego Nĩguo agema agego magũthe kĩarũme Eronia ciari aku ngwĩrorere na maitho Ona mweri ũrĩ nja nĩ wĩroragĩrwo Negundi kama goma kaithika Gũciara ciana ici ti ũndũ mũnene Musa nĩatigire o thamaki Misiri Akiuga to mũgate ũngĩmũtũria muoyo kĩndũ kĩrĩa kĩoma no thayũ wa ngoro Na nĩguo Wakarai Ithe wa nduta Ũringa mũndũ ithe wa nduta ũgaita magego gathĩ Ũgacira gwacigo Saimo wa thitima Ndĩracirĩtie ngũgũthe ngũmunye igego Ndĩracirĩtie ngũgũthe ngũmunye igego Nĩguo agema agego magũthe kĩarũme Eronia ciari aku ngwĩrorere na maitho Ona mweri ũrĩ nja nĩ wĩroragĩrwo Ona mweri ũrĩ nja nĩ wĩroragĩrwo Kazara oi Kiarutara Wapi lari? Wapi kule Wapi kule? Nĩguo Gathe rari Tamoya kameramani Jimmy wa maito Jimmy gotorango inaga Nĩguo Egina gauthithio gĩkĩ igũrũ rĩnjĩthĩ Twarothereirie erĩte njĩre na Naivasha Ũtumiene matebere 13 Korwo
nĩ ndoĩ ngũina ndĩmatigithanie ĩgini mũndũ gĩkunyũ nĩ mũka ngiuga nyinũke na nyakĩnyoya nyũmbaga ngĩtĩrwo borithi kaĩkũmba rĩetia ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia tekaga Ngai wama icio tũtigĩrie njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga na ũrahinga tũkĩonaga egirwo nĩ cũcũ njongi kwĩndiga kũnyua oi Jiongo Sevu Mwangi na kuona Iregi wa Irago. Wai! Susan, asante sana King of Gogoyo. Kamua skadadi. Kwani leo upigi mabija. Twaria korino iramba ikimbomwe huko. Muivera mumwe akiuga no ari ngurwe. Ngamizigirwo methegekeraga ndare. Ruare wa nyondo Kariuki ndungiuma mburi. Ivan Simiano na kuona sana. Nyetiringa nyinaga saroko. Aiga nethejo muyukagere noru. Aitwatiraga jogwa kinyaga mahora. Nakinya uge mukingo ne asiobani. Oyo muhonoki ndarero tharia tekaga. Yani Ngai wama icio tũtigĩria njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga no ũrahinga tũkĩonaga egirwo nĩ cũcũ njongi kwĩndiga kũnyua ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia tekaga no Ngai wama icio tũtigĩria njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga no ũrahinga tũkĩonaga egirwo nĩ cũcũ njongi kwĩndiga Navite tigari dakika 20. How fast? That was very fast. Kwani niko jaba? Alikuwa niko jaba. Jini madama se maravilla Imwendo wakwa tiga gũita maithori Ona ngĩthiĩ na nguo cithandũkũ Shama Nathiĩ gwetha wendo tarĩ na kĩgio Nĩ kũremwo nĩ gũkwĩra ũmĩothi Tondũ ndona niĩ no kũgere ngero Kana ndĩite ndige maitũ kĩrĩra Kana ndĩite ndige maitũ kĩrĩra Mwendo no Juliana Arie Watuĩkira akũranaga kĩrabu Nacio ciana ikara araikio ngoeka Citũragie mami wa wathire kũ Karigwo nĩ thangaga wa gũciarĩria Gĩcoka gũkanitha kenda cio tukũ Ũkĩnungaga toyo nyuaga kairase Ũkĩnungaga toyo nyuaga kairase Oi Ĩkara ngũrana Akuana muno Erido Ekai baba kaenda ngwĩkiria atia Tondũ mwaka no nginya ngathingitha Maitho makwa matiniarĩte maithori Kuma cirũ gakwa karĩkia gũkua Atamenyete kũnjĩta kamũthamaki Ngoma nĩ mũru athekaga gũkĩrĩrwo Ngoma nĩ mũru athekaga gũkĩrĩrwo Agatheka Imagine goma ne Tukaba tuhoro nyau tumuhura nyau nyuzi Imagine agetheka Kana kanini ikamora ikakangai Ouathire Ngai arũkaigaga Ĩrakonaga angona tale mũraika Akĩonga ciara Ngai arogoco Ticũngĩcoka ndamũthaitha makĩria Ariũkie cirũ ndĩmuonage akuhĩ Ariũkie cirũ ndĩmuonage akuhĩ Kamwase Shama Bidie bidie Bidi danoka Bidie danoka Awakulisa Imwaka muthiru Ndĩkĩrĩ korokoro Imũgekenyi wa mbia cia aramu na ũrĩkũhĩtie Wagũra nguo gekagĩra rĩngarie Kana mahoya maku Ngai akĩmaigue Mũtũrĩ ũthekagĩrĩrwo nĩ tũturu Mũtũrĩ ũthekagĩrĩrwo nĩ tũturu Ayo Kimoto gekiuma Shama Gĩkwa nĩ njuma thiĩte Londiani
Urekiura terea nuwe Tugibuja watho wa mizuki Mwiretu mwake wanjikarire Mwiretu mwake wanjikarire Noe namba ya sirwa Erea ire mwane yolire Na yolire dagwa na nduthi Noe namba ya sirwa Noe namba ya sirwa Wapi cameraman? Kapata mandire go. Kapata mandire go. Akuire. Oya. Labira como se veni. Ako kole Kikuyu. Hauna uwe ketukanero Epeo jega telenya daga Efiga jega ore delira gelia Na neve osio ni rwajikarire Na neve osio ni rwajikarire Ase no namba ya siro Aire mwane yolire Angai. Na yolire dagwa na nduthi No namba ya siro No namba ya siro Waiteta. Unevatie wekati reply. A very nice one. Weteta Waiteta. Yena twarangia kinyenda muno Enda gongali egethie kaora Na pampu-ine kona githeka Ari murito no gekiriria Ari murito no gekiriria Eno namba ya sirwa Aire mane yolire Ageka ikomi. Na yolire dagwa na nduthi namba ya sirwa namba ya sirwa namba ya sirwa Nerea ire mane yolire Awaya karao. Na yolire dagwa na nduthi namba ya sirwa namba ya sirwa Asiro awaya kana. Kau kasajagia oyi mweri. Niko ikira tochu. Kona mwana oyo muthi ena na beno rusie nengi. Kinya cia 011 Iginya cia 011. Shawa. KK wacora ni amwaini. Tadeka ikomi inuki. Kaire kamuno keike Noma sana. Wakihenagia tea Juliana Anyagie gitwaro giturege Endo amagweto edikota Endo amagweto edikota Wakihenagia niki urotoro ikagwo Naiguire murango wa konga kongo Gicoka kuigua thibitari Iwakihenagia niki urotoro ikagwo Naiguire murango wa konga kongo Gicoka kuigua thibitari Wenda gika ikomi by the way. Lego kiuga konga kongo. Coke thio kure gwaku niko igiro. Obonge njirite wi muhiku Jikarage nkihugaga Irutwo magego iguru riaku Na ndurendekio nje ni undu waku Oagenagia niki urotwarwo ni rui Naiguire murango wa konga kongo Gicoka kuigua thibitari Iwakihenagia niki urotwarwo ni rui Naiguire murango wa konga kongo Ati gicoka kuigua thibitari Soka noko dindi jone kagena nyino kapo sana. Amne gakwa. Ninigagwa nitha Ndaririkana Jeni Pire tutwendanite tiriri ndira mwethanga mwaga Turaga tu hamwe
Ariari no niende Riu nietukite wakwaga ngoro-ini ndiramona Citicoka cokia wendo kwandige mathitire thirie Ukamakeri ngoro yakwa ngĩigua mũtumatumo Ciranĩro cia wendo ndoni nĩ ngũhingia Ndagwinaga switi ũrĩa wakwa tũtũranie na wendo Acoka kwa gũka Tũcoke thoko Ndagĩka ithathatũ Wahũrire Nduire na ciagago Kuma rĩrĩa wathire Ikeno ciatukire maithori indionaga gwakwa kwega Ndirehoyaga Ngai akugarũre ngoro Mũthabibũ wa wendo ũyũ witũ narĩo rirũke rĩngĩ Citicokacokia wendo wakwa ndige mathitire thĩ Wamakanga ngoro yakwa ngĩigua mũtumatumo Ciranĩro cia wendo Ndoni nĩ ngũhingia Tũrengwinaga switi ũrĩa wakwa tũtũranie na wendo Tũrengwinaga switi ũrĩa wakwa tũtũranie na wendo Tũrengwinaga switi ũrĩa wakwa tũtũranie na wendo Wachiro niĩ ndigũcokia kana njũrie Ngai wakwa kĩũria Ona ndigwĩtanga ngoro kana ndĩthikĩre nĩ ũndũ waku Njũĩ atĩ Ngai ũrĩa watũmire tũnanendanĩte Gũcoka thoko hanini njetheka ngĩna nyinũke gwakwa Gũcoka thoko hanini njetheka ngĩna nyinũke gwakwa O gwakwa ku O hanini O thoko ĩyo Natario kirota Wachiro niĩ ndiretĩkia nĩwe Ũranjĩra tũtigane nĩ ũndũ wa gũtarwo nĩ arataku Ndaririkana irĩko na mĩhĩtwa iria ithuĩ twehĩtire Ndĩtirĩ ũndũ ndangĩhota gũgũthaitha mwendwa ndingĩhota Ndĩtuto ndona ingĩgeria gũgũthaitha mwendwa ndingĩhota Wachiro niĩ ndigũcokia kana njũrie Ngai wakwa kĩũria Ona ndigwĩtanga ngoro kana ndĩthikĩre nĩ ũndũ waku Na nĩ njũĩ atĩ Ngai ũrĩa watũmire tũnanenda tuĩte Gũcoka thoko hanini njetheka ngĩna nyinũke gwakwa Gũcoka thoko hanini njetheka ngĩna nyinũke gwakwa Gũcoka thoko hanini njetheka ngĩna nyinũke gwakwa Gũcoka thoko hanini Nitafuta mwingine na nipeleke Shomora Nirudi soko kidogo Hakuna hata kuoga Nikirudi na kuoga Hata kwangu inadena kia Angona tathikirie gũthia Lerore nake na iretu macenjetie mĩtugo yao Ona itura kĩhana maithori rĩara yarĩkuhĩrĩrie Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũteithia no Ngai ereire Kahita ndũwe nĩwe ugĩte nĩũrĩ matũ nĩwĩiguaga Toka mbere yaku ndĩnyihĩtie ngĩhoya tũgũthikĩrĩrie Tũteithũre kwĩ ngome ĩno njũru ingĩrĩte rika inini Ndũgatũrekererie marakara Kana ũgũre ũthiũ waku Ahoya rĩu Coke ũtũringithie mũndũ cuba gũkũ Tene ndũngĩonire mũirĩtu wĩna nguo igũrũ rĩa maru Na thikũ ici maratwekerera ciĩno nguĩta wa ngacibo Ũciania Etia kome mwana mũciĩ ũcio mandũngĩikarĩka Agĩagĩtĩo gĩgagĩthira andũ othe magakĩiganana Kahito ndũwe nĩwe ugĩte ndũrĩ matũ nĩwĩiguaga Toka mbere yaku ndĩnyihĩtie ngĩhoya tũthikĩrĩrie Tũteithũre kwĩ ngome ĩno njũru ingĩrĩte irika inini Ndũgatũrekererie marakara kana ũgũre ũthiũ waku Yakuza Mwero To mwero Mũru ũreketio nĩ ngoma niĩ ngũkĩwĩta tĩa Tũhanĩte ta ndwathiũrũre gũtirĩ ũngĩkia maithoga mbere Kĩona ithure mũno Yara rĩkuhĩrĩrie Na gũtirĩ mũndũ ũkĩhota gũtũteithia no Ngai ereire Kahito ndũwe nĩwe ugĩte nĩũrĩ matũ nĩwĩiguaga Toka mbere yaku ndĩnyihĩtie ngĩhoya tu ũthikĩrĩrie Tũteithũre kwĩ ngome ĩno njũru ingĩrĩte irika inini Ndũgatũrekererie marakara kana ũgũre ũthiũ waku Nĩthambika ndĩreka igĩrĩ 1, 2 Yoka Nairobi ndokete gwetha mbeca Wale mahuri-inĩ ingĩcemania na mwene Arĩa mũbataga kĩnjĩra atĩ nĩanyenda
Nari ali muthaka angimenya thiga ni arua, nori ali muthaka angimenya thiga ni arua. Kunywa mucuba nyoke ndi mureu, kavatu mai nungaga muthuri, kwi wendo waribo akaita kenda renge. Muiretu uyu ici cia kungario kuru, muiretu uyu reke ici ciume nene. Kunywa mucuba nyoke ndi mureu, kavatu mai nungaga muthuri, kwi wendo waribo akaita kenda renge. Muiretu uyu ici cia kungario kuru. Urathikiriria Ai muthuri Juraga matu ndangarikia uguo nigetha ukiinuka wagutikirwo na kä å raigua kamenya guo mä ithi andå no mere winaga kå kä kä å guo cethire ciikå YouTube Facebook kå guothe TikTok mere wä na rwä mbo rwerå rwaiguetwo Ngai tå igue tukaga video ro riu ndauma ndathiä toro rũciũ tũcemania harĩa Thika andũ etagwo Capricorn ngiri harĩa Makongo opposite BAT no tũgacemania kuma usade tũcemania harĩa Padas gatito hau ũkĩenda kuhe kawĩra gaku ũthoni kĩhiko ũkũinĩra nyũmba namba yakwa nĩ 0713 775 085 0713 775 085. Page yakwa etagwo Kamuthamaki Joshua Kamuthamaki kandi Kamuthamaki kamwe aiya no follow nyamwe ino ngene yao no yo no riu ri icio twekete ati miaka ya tene katambe tumi edit yoro ri YouTube jitagwo Joshua Kamuthamaki hanyuke hau uthie like ushare no subscribe TikTok to Kamuthamaki WhatsApp juria Kamuthamaki noko na mbeo ya WhatsApp na mbeo no ya WhatsApp geithie ndo the brown yaku zania kundumite ngugeithie ngeithike mthuri muraihu mwero ndio cio muraihu mwero endetwo ni kire na mashabiki yaku othe ndimacokeria ngatho we wa mbere tutirigaine ina ndicabiki yaku muru muno baithe ndo ngeithie kamwira ugeithie mashabiki mara mangi ngugeithie joke mashabiki makwa mothe handu hothe maruma ndimenete na Ngai amarathime muno ndakinyia hau thank you kabeni ukugeithania ongeria yes nie njitoka Ben Kamugikuyu no ngende kugeithia maitu Njeri geithie baba niwe muini geithie cucu wakuyu na andu aria othe twitaine nao njoke geithie mafans yakwa othe geithie nje ciothe ya Kagumo-ini ngeithie mundu witagwo mamake muguke ngireri njoke geithie mundu witagwo Henry wa Gita njoke geithie andu othe ya Blooms wow na geithie kairitu getagwo Taniua kalikuwa wa ulimuwa usimuwe tena thank you Nedakena muno Kamuthamaki nyedo wakagucera mitabini ya Shoro FM Magamuyeru thank you muno mundu wakuri ungi uthakaga 1 2 3 na turetagwo ati to Lawrence Nduru Lawrence Njuguna kana rari Kamso ya aya who do we have here niko kwa is a man inside here maheni Ari Kamso no karari Kamso maheni nikio kiritheti au yego kahorete ore omwe ore omwe nie njui Ngai mwega ako kamaine gake aga nakona kamera kamurasta fulani yana tuome na mutweri kamchinko sensa ndo ajirete mareti muno na Kamuthamaki nyanyitete uria kabene kanyitire yake kamuso to muso no mami onyitire ngiuka tumia netani uo munyitire muthina wega Ngai amurathime I'm very happy mahona ndathi toro Luciana gakorwo Laibon we na Capricorn nitugacemania God bless you Kamuthamaki